Rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa asset finance rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũgũrĩra andũ indo, kwa mũbano mũgũnda. Nĩ tũheaga mũgũri witũ process bacĩrĩre atĩ to nginya ũkorwo na mbeca ciothe o rĩmwe. Gĩathĩ kĩa nguha nĩ gũtũ rĩrĩ nĩ ikĩrĩka rĩa mbere rĩa tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Tabarĩra ya kĩgunyĩ kĩa wonjoria ĩkũheaga mweke wa gũkunia kũrĩa ũngĩthika ũtonga waku na ningĩ ũgĩe na umithio mũnene thĩinĩ wa wĩra ũrĩa ũraruta. Ĩmwe kwa ĩmwe tũgũthiĩ nginya kaunti-inĩ ya Laikipia thĩinĩ wa taũni-inĩ ya Nanyuki, tũkorwo tũkĩrora wonjoria ũrĩa ũrathiĩ na kũu na ningĩ tuone mĩeke ya kĩwonjoria ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩgacĩra. Kwaranĩria nĩ kwendana, thiĩ na mbere gũkorwo ũkĩnjaria kũhĩtũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, no ndandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 21182. Ona ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa Twitter at Kameme TV Kenya hashtag kĩgunyĩ kĩa wonjoria. Ũngĩenda kwaranĩria na Ngũgĩ wa Karanja, ũgũthiĩ thĩinĩ wa Ngũgĩ wa Karanja MC Facebook, ũkorwo ũkĩnjũria kĩũria gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩnjũria nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ atĩ nĩ twacokia ciũria ciaku. Mũgeni wakwa ti mũgeni mũno, nĩ ngwenda ũgeithie mũrori wakwa, mũririkanie rĩtwa rĩaku na ningĩ nĩ wega amenye kũrĩa ũkoragwo ũkĩruta wĩra. Mwĩroreri wa Kameme wĩ mwega, njĩtagwo George Maina wa Mũriũki na nĩ niĩ CEO wa Unison Sacco. Tũgacokia ngatho cia mwanya tondũ wa gũtuonera kamweke ga gũthiĩ na mbere tũkĩrora wonjoria ũrĩa ũthiĩte na mbere. No kwĩ mũndũ watũngana na Unison Sacco rita rĩa mbere rĩ, ũngĩmũtarĩria ũngĩmwĩra nĩkĩ? Wa mbere nĩ kũmwĩra atĩrĩ, Unison Sacco ĩkoragwo Laikipia County na headquarter citũ ikoragwo headquarter citũ ikoragwo Nanyuki town. No tũtirĩ ageni mũno nĩ tondũ tũrĩ across, twĩ na makĩria ma branch inyanya. Koguo tũrĩ Nanyuki, twĩ Timau, twĩ Nyahururu, twĩ Narumoro, Rĩmuruti, Kĩnamba ona Thubiri. Na rĩu nĩ tũratanya gũthiĩ Marerere na Isiolo. Hihi kĩoneki kĩanyu mũkĩambĩrĩria Sacco kĩarĩ kĩrĩkũ na ihenya na sekendi 30? Kĩoneki gitũ nĩ kũrora twarorete mũndũ mũnini na makĩria memba, tondũ andũ arĩa mambĩrĩirie Sacco ĩno nĩ arutani. Nĩ ũndũ wa mĩcara ũrĩa yarĩ mĩnini rĩ, mũgacoka ũkamenya atĩ kĩara kĩmwe gĩtiũraga nda. Magĩcokanĩrĩria kĩndũ kĩnini tũkĩambĩrĩria gũ save nĩgetha tuka mũndũ akoya karũni. Ũmũthĩ ngwenda tũkorwo tũgĩciria ũrĩa mũkoretwo mũgĩka nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũikari wa Laikipia na mwarĩ kana customers anyu nĩ makorwo magĩteithĩka na njĩra yerekereire. Na ngwĩciria kĩndũ kĩa mbere tũngĩamba gũkorwo tũkĩrora nĩ ũhoro wĩgiĩ akaunti mwĩ nacio. Nĩ ta akaunti ta irĩkũ mũkoragwo mwĩ nacio na ihenya? Nĩ tũkoragwo na akaunti ĩtagwo savings account, nĩ tũkoragwo na akaunti ĩtagwo Imani, na nĩ tũkoragwo na akaunti ĩtagwo pay as you earn, save as you earn. Ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũteithagĩria andũ na ngombo ngũrani ngũrani. No ũmũthĩ nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ngombo mũmĩtaga na kĩmonimoni ĩtagwo asset financing. Hihi mũkoragwo mũrongoreirie a na hihi nĩkĩ gĩkoragwo thĩinĩ wayo? Muoroto witũ nĩ kũrora andũ othe, mũndũ mũnini, mũndũ wa gatagatĩ na mũndũ ũrĩ igũrũ. Na rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa asset finance rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ kũgũrĩra andũ indo, kwa mũbano mũgũnda, gakari, kanyũmba, indo icio ciothe. Ũgoka tondũ ũrĩ memba witũ rĩ, nĩ ũcĩvĩte na ithuĩ rĩ, tũgakwĩra wĩna kamũgũnda ĩĩ, no tũhote gũgwakĩra. Tũkarora ũrĩa ũhana na nĩ tũkahota gũkũhe tũbeca. Mũndũ nĩgetha akinye nĩ kũheo rũni rĩ, arabatara gũkorwo ahingĩtie mĩtaratara ĩrĩkũ nĩgetha at least mũkĩmũgũrĩre kĩndũ? Wa mbere nĩ nginya ũkorwo wĩ memba, nĩ ũcĩvĩte na ithuĩ. Tene twakoragwo tugaga ũcĩvu mĩeri 6, no maũndũ macio nĩ twanyihirie nĩ thikũ 90, ũgakorwo ũcĩvĩte na ithuĩ. Tũgakũhe kũrĩ product tũgũkũhe maita 5, kũrĩ product tũgũkũhe ona maita 10, tũkarora ũrĩa we ũhana. Ũguo nĩ kuga niĩ mũigĩre wakwa wa mbeca nĩguo gũtũma ngorwo menyeke kana nĩngũkorwo ngĩheo mbeca. Mũkĩhe mũndũ rũni rũrũ rwa kũgũra kĩndũ rĩ, hihi nĩ rũkoragwo na security kana rũtikoragwo na security? Nĩ rũkoragwo na security, tondũ wa mbere no nginya tũkĩmenyerere indo irĩkũ, tondũ ti indo cia kũheana o ũguo, nĩ tondũ indo ici nĩ cia andũ aingĩ. Tũgakũnengera igagũteithia warĩha nĩgetha tũkahe mũndũ, koguo security nĩ ĩkoragwo number one. For example, mũndũ twakĩra nyũmba rĩ, nyũmba ĩyo title ĩyo nĩyo ĩgũtuĩka kĩndũ kĩa mbere security, tũkarora title ĩyo nĩ njega. Nayo njoherera ya Asset Finance ĩkoragwo ĩhana atĩa na ihenya nĩgetha tũthiĩ productive ĩngĩ? Canjaga kamwe harĩ igana, that is 1% o mweri. Rĩu nĩkĩ rĩu tũkorwo rĩu tũgĩcia niĩ ndĩna kĩea gĩakwa na hĩngĩ ndĩrenda gwĩciria ndirĩ na mbeca cia gũkorwo ngĩaka kĩea kĩu, hihi no mũhote kũndeithĩrĩria niĩ ndĩ ta mũndũ kĩũmbe ndĩna kĩea kĩu? Mũmenye ũrĩa ngũkĩ develop, hihi nĩ mũgũrĩ na kanya ta kau? Acio nĩ arĩa tũrarora mũno, tondũ ũgũka tũthiĩ tuone kĩoya kĩu ta ũrĩa ndagweta hau kabere, tuone wĩna title, tũcoke twĩte andũ arĩa makonainie no gũcora, that is architect, agĩcore tũheo BQ, tuone wĩra ũcio ũkuma ũgũ-cost mbeca cigana, na mũno mũno makĩria angĩkorwo nĩ commercial plot ũrenda gwaka, plot ĩkomborithagia, tũkaiguanĩra, tũkagĩa na MOU atĩ mbeca iria iriumaga haha rĩ, iriũkagĩra kũrĩ ithuĩ nĩgetha ikaigana gwĩka atĩa, gwĩkĩrĩha rũni rwaku. Rĩngĩ nĩ tũkũgĩa na kanya ga gũkorwo tũkĩoya rũni. Ta hena mũndũ ũranjũria etagwo John kuma mĩena Nanyuki taũni, akanjĩra atĩ akoragwo andĩkĩtwo na o mũthenya oro mũthenya erĩtwo nĩ mwene atwarage nduthi ĩyo yake, akamũtwaraga ciringi 300. Mũndũ ta ũyũ mũngĩmũteithia atĩa nĩgetha akorwo akĩgwatĩra nduthi ta yake? Wa mbere ahingũre akaunti na ithuĩ, Imani account ĩkuonania wendi wake na atuĩke memba. Kuma ũguo rĩ, nĩ tũkũhota kũmwĩra thiĩ wethe nduthi tũkũ finance nĩgetha mbeca icio ũratwara ituĩke we ũtũrehagĩre. Ningĩ nĩ tũrĩ nĩ tũhũthagĩria andũ acio mũno, tondũ tũrenda andũ acio anini, nĩ tũramarora mũno. Na njĩra ĩngĩ, tũrĩ na andũ mathiũrũrũkaga tũkamenya we ũrĩkoragwo hana. Andũ aitũ marĩthia athiaga betagwo cash collector, nĩ arĩthiaga agoka harĩ we, tũkerara mũthenya wa rũciũ ngoka thaa 5, ũkahe 100 kũringana na ũhoti wa ona. No ũnjĩre njoke thaa 9, tondũ tũkũiguana o mũthenya ndĩrĩhaga matatũ. Koguo tũrakwethera njĩra iria hũthũ mũno nĩgetha ũhote kũgĩa na kĩndũ kĩrĩkũ. We simplify the life of this person. Ũguo nĩ na kamweke ga kũgĩa nduthi yake na arehage ciringi icio 300 arakoragwo akĩrĩha. Tareke twĩcirie ũhoro wĩgiĩ mũtumia ũyũ wĩ thoko, ũkoragwo rĩngĩ akĩendia tũnyeni twake, tũmatharũ twake, rĩngĩ nenda kwendia tũnyanya twake. Hihi nake mũbangĩte ta gũkorwo mũkĩmũteithĩrĩria gũkorwo akĩonjorithia mũno makĩria? Andũ acio nĩo customer itũ anene mũno. Twĩna andũ aingĩ mũno tũteithĩrĩirie marendia, ona arĩa tũrarĩ show ASK nĩ marokĩte kũ display wĩra ũrĩa mwega tũmarutĩire. Acio ota acio angĩ tũkaga agetha nĩ arenda working capital ya gũthiĩ kũgũra, gũthiĩ thoko kũgĩra indo ta ta Kĩrĩnyaga, Mĩrũ, kũgĩra marigũ, agoka akoya 10,000 kana 20. Tukama arĩkia kuoya mbeca icio, tũkarĩkanĩra atĩ ũrĩtũrĩhaga ciringi 2,000 mweri, no tũkũnyihia nginya o mũthenya nĩgetha ũtuĩke o mũthenya tũrĩgĩra ta ciringi 50. Affordability, mũndũ ũcio nĩ wamũhũthĩria na gũtirĩ hingo akona ũrĩ mũrigo. Mwonjoria mũnini ũyũ nĩguo tũrakorwo tũkĩng'ũrĩka, tũkĩoya mũndũ ta wa bodaboda, mũndũ wa mboga, ũrendia mboga, nĩ arakorwo akĩcomera tũnini. Hihi mũndũ athiaga kuoya rũni kũndũ kũrĩa arakorwo akĩrũmbũiyo kĩmũhuko? Hihi njoherera ya ahũri biacara ya nini rĩ, nayo mũkoragwo mĩbangĩte atĩa na ĩkũrĩha kahinda kaigana atĩa? Ithuĩ tũguo ngugĩte tũcanjaga 1% on reducing. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, rũni rwaku angĩkorwo ndĩrakũhete 12,000 na ũrarĩha 1,000 mweri rĩ, mũico wa mweri wandĩha 1,000, watigia 10,000 wagiria 11,000, ngagũcanji 1% ya mbeca irĩkũ. Tũgũthiĩ tũkĩnyihagia, tũkĩnyihagia nginya ũkarĩkia. Koguo interest ĩyo ĩthiaga ĩnyihĩte o ũrĩa ũrarĩ. Mũtino mũru nĩ rĩrĩa ũngĩkĩaga kũrĩha, tondũ wakĩaga kũrĩha rĩ, nĩ ĩgwĩciara thirĩ wongerereke. Hena mũndũ ũrakorwo akĩnjũria kĩũria, njũrĩria CEO, hihi ithuĩ twĩ ta group tũngĩteithĩka atĩa na sacco yao? Hihi nĩ mũkoragwo hihi mũkĩoya group, na angĩkorwo muoyaga group ici rĩ, mũndũ arabatara kũhũthĩra mũtaratara ũrĩkũ nĩgetha akorwo akĩingĩra thĩinĩ wa sacco na atuĩke atĩ nĩ egũkinya na nĩ mũkũmũhe rũni? Tũkoretwo twĩ na ũhoro wa ngurubu kuma mwaka wa 2008. Groups nĩcio twambĩrĩirie nacio, na mũtaratara witũ wa ngurubu, wa mbere mwĩgũnge mũrĩ andũ ana, minimum nĩ andũ anana gũthiĩ na igũrũ nginya up to 15. Ngurubu ningĩ ndĩkanenehe mũno. Andũ acio mweyũnga mũthiĩ gwa social services nĩgetha gĩgĩtuĩke nĩ kĩndũ rigo. Mũgoka mũkambĩrĩria gũsave kĩrĩa mũkũhota ciumia 8. Mwakinyia ciumia 8 rĩ, tũkambĩrĩria roti ya mbere ĩtagwo the first 40%. Koguo mũrĩ andũ 10 rĩ, 40% ya andũ acio mũka apply. Rĩu tũgathiĩ tũkĩmũheaga rũni atĩa ũguo, na nĩ twamahũthĩirie wĩra tondũ nĩ tũrĩ andũ aitũ metagwo micro group officers arĩa mathiaga kũmacerera nginya makĩmathomithagia, tondũ muoroto to kũhe, muoroto nĩ nginya mũndũ ũcio agĩe na ũgĩ wa kũhota kũmanage mbeca irĩkũ kana kũmanage kabiacara karĩa aramanage, tondũ nĩ ũndũ nĩ ũĩ andũ aingĩ rĩmwe nĩ mũndũ nĩ oyaga mbeca agaciĩtwara kũrĩa itagwĩkaga atĩa. Na hĩndĩ ciothe nĩ twendaga kũmera atĩ ũngĩgatuĩka woya mbeca ũthiĩ wĩkĩre biacara-inĩ, tiga gũthiĩ kũgũra gĩtĩ. Kana tige gũthiĩ kwĩgũra baithikiri, tondũ weka ũguo, arĩa experience ĩtuonetie kaingĩ na kaingĩ, biacara icio nĩ kũgwa igũaga. No ũrĩa woya atwara biacara-inĩ wonagwo success success. Hihi nĩ tũrona hingo ciothe andũ nĩ marageria gũkorwo matigĩra atĩ nĩ magĩa na bengi moko-inĩ mao. Hihi inyuĩ mwĩ ta sacco mũreka atĩ nĩgetha gũtigĩra atĩ Mũkenya ũyũ ũrathiĩ na mbere gũkorwo akĩonjorithia nĩ ekũgĩa na bengi moko-inĩ make, na hingo ciothe angĩenda kũmĩhũthĩra no amĩhũthĩre rĩrĩa angĩenda? Twĩ na nyamũ ciĩtagwo mobile banking. Mobile banking rĩ, one, ta rĩu nĩngũkwĩrĩte, tũrĩ na andũ mathiũrũrũkaga makĩoyaga mbia. Tũrĩ tũmachini twĩtagwo POS. POS ĩno rĩ, mũndũ mũruti wa wĩra wakwa arathiĩ harĩ customer ũcio ndĩrie ndagoke bengi, ndĩmũtwarĩre o harĩa ĩrĩ, akarĩha kanyamũ gakahũrwo, aingĩra akaunti yake ya rũni, na akorwo nĩ acĩvage akaingĩra akaunti-inĩ yake ya gũsave na akaheo karĩthi. Na angĩenda kuoya balance rĩ, he nyamũ ĩngĩ twĩtaga USSD ĩrĩ thimũ-inĩ, akũhũra one balance yake nĩ eka atĩa, nĩ aingĩra ĩndũ akĩona nĩ wamwĩkora. Na angĩbatara mbeca rĩ, nĩ akũruta na USSD ĩyo, arute akaunti-inĩ ona ciĩkĩre Mpesa, acoke withdraw ĩrĩ oha. Koguo twamũtwarĩra mbeca, tũmũtwarĩire bengi o harĩa arĩ. Ndĩrenda tũrĩkĩrie ngũnengere kanya gaku nĩgetha ũkorwo ũkiuga ciugo ciaku cia mũico, na mũno makĩria hihi ũkĩra Akenya mangĩmũbata kũrĩa mekũmuona, na ningĩ nĩ wega ũmere mũreka atĩa gũtigĩrĩra nĩ mamahe motungata makinyanĩru ta ũrĩa kwahoteka. Wa mbere rĩ, institution nĩ governance. Tũkoragwo na board governance, board ya andũ 12, andũ 9 ya management na andũ 3 nĩ supervisory ya kũmĩrora. Member nĩwe mũnene, nĩwe supreme. AGM, annual general meeting, nĩ twendaga kũmenyerera member ũcio mũno makĩria. Na koguo na ta muoroto witũ wa mbere nĩ gũtũria ũigĩrĩrĩku, integrity, nĩgetha institution andũ magĩe na confidence. Nake ithuĩ nĩ twĩkĩrĩte maũndũ macio mũno na tũmekĩrĩire mũno makĩria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, member ũcio nĩ tũmũtwarĩire service very close, tondũ ũrĩa ngwĩrĩte twĩ na branches nyingĩ, nĩgetha akorwo nĩ mũndũ ũrĩ kĩnamba arakora arathiĩ service ĩrĩ hau hakuhĩ nake, mũndũ ũrĩ Rumuruti taguo, Nyahururu, na rĩu no igua ndĩrakwĩra ndĩrenda gũthiĩ Marerare na Isiolo, gũtwara close business, service close to the member. Nĩ tondũ muoroto witũ nĩ twenda gũkũra na within the next 5 years tuone twĩna membership ya andũ ta 100,000. Ciugo cia mũico, na mũndũ angĩenda kũmuona angĩmũruta kũ? Wathiĩ website-inĩ citũ, tũrĩ website na tũrĩ Facebook. Website itũ nĩ www.unson.co.ke, Unson ũgũtuona hau, na nĩho twĩkagĩra maũndũ maitũ mothe. Ningĩ nĩ tũrĩ namba citũ cia thimũ o branch, o branch, akorwo nĩ Nyahururu, akorwo nĩ Nanyuki headquarter, nĩ gũtuona. Tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ ũguo twanĩte na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria. O toguo waiga, wĩna komo, wĩna kũigwo wa nyina, ũguo nĩ kuga wĩna mũndũ ũragũteithia kĩwonjoria-inĩ nĩgetha wonjoria waku ũgĩe na umithio mũnene mũno, na kĩu nĩkĩo kĩoneki gĩa tabarĩra ya Kĩgunyĩ kĩa Wonjoria. Tũtikĩrĩ twambe tũikĩrĩrwo hanini tu, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere.